Rĩrĩa mũrimũ woka, mũndũ ethaga kũrĩa angĩtũngana na ũrigiti mwega, na Akenya makoretwo makĩũrio kwĩyandĩkithia na kandi ĩno ya NHIF nĩguo ĩkamarũgamĩrĩra ngarama nene ya ũrigiti. Tunakuja hapa tunapata hakuna dawa. Rĩu thutha wa ene mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kuga matirĩtangĩkagĩra arĩa marĩ na kandi ici, mũrigo ũgatigĩrwo mathibitarĩ ma mũingĩ kũgacĩrithia ũrigiti, kuona rĩu arwaru nĩ mekuongerereka. Kaunti ya Laikipia ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcenjia mũrutĩre wa wĩra ũrĩa wekĩrĩirwo nganja hau kabere, kũrĩa rĩu mathibitarĩ mothe 90 marĩheanaga ũtungata ũhanaine rungu rwa mũtaratara wa Laikipia Health Service. Thibitarĩ yothe ya Laikipia Health Service harĩa ĩrĩ, waingĩra hau na kandi yaku ya NHIF, na nĩ tũthondekete contracts icio na andũ a NHIF, nĩ ũgũtungatwo hau, ũtungatwo na kandi ya NHIF ũtakũrĩha marĩhi, especially most of our facilities, tondũ then NHIF nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkũrĩhĩra marĩhi macio mothe. Rose Maitai nĩ minista wa ũrigiti kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa augĩte ikinya rĩrĩ rĩa NHIF nĩ rĩa bata, kuona kĩgĩna kĩrĩa gĩkuongererwo nĩ gĩkũhotithia kwambambatĩria ũheani wa motungata na oho kuongerera macini na ndawa mathibitarĩ-inĩ. Mwaka ũyũ nĩ marorete contracts iria tũkoragwo nao bũrũri wĩ wothe, nginya iria makoragwo nacio na thibitarĩ cia private, na makona nĩ wega matuongerere mbeca iria matũheaga thibitarĩ twatungata arwaru arĩa tũtungataga. Ũguo nĩ kuga nĩ tũkũhota kwambambatĩria na kũnenehia na kwandandũra motungata marĩa tũheanaga ma thibitarĩ, nĩ tondũ rĩu kũhĩtũkĩra ngwatanĩro itũ na NHIF na mũbango ũrĩa mwerũ menaguo. Kaunti ĩno ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie na NHIF, na kĩrĩa marabatara no motungata mega kuma kũrĩ thibitarĩ ici cia mũingĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tũrĩ na indo ciothe iria irabatarania. Ona kũngĩũka atumia 10 mũthenya ũmwe, thibitarĩ itũ nĩ kũhota kũmahibathi tondũ twĩna indo ciramaigana othe. Na nĩ tũratigire gũthiaga thabarĩ iria tũrakomboraga ngari ũtukũ kwĩna mbura nene na barabara andũ matarahota kumĩra. Tũkamũcokeria ngatho tondũ ũtungata nĩ ũkĩte na ũgatũkuhĩrĩria. Kũrĩ o gũkũ nĩ kũrĩ na mũbango mwega na nĩ ũraruta wĩra, atĩ nĩ ũkũrutwo sample ciaku gũkũ itwarwo Nanyuki referral resort, results itũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ, na rĩu ningĩ nacio ndawa ikore mwananchi. Koguo gũkĩra ũrĩa kũrarĩ mbere, atĩ nĩ ume o gũkũ ũgakore ndawa Nanyuki, therefore rĩu nĩ ndawa irauma Nanyuki igatũkora. Noguo nĩguo twendaga, noguo nĩguo kwagĩrĩire. No mũndũ wothe ũrabatara ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ aingĩre thibitarĩ itũ, egũtungatwo, aheo motungata ma kiwango kĩa juu, akore ndagĩtarĩ mena ũmenyo mũnene mũno makĩria ona gũkĩra arĩa magĩkoragwo private, tondũ in any case ona arĩa mathiaga gũthondeka na private makoragwo mambĩte gũthondeka nakũ thibitarĩ citũ cia thirikari. So hatirĩ gap ona hanini. Ũrĩa ingĩra mũikari wothe wa Laikipia na Kenya yothe, igua wĩ very comfortable na very happy kũingĩra thirikari yothe ya thirikari, nĩ tondũ nĩ ũkũheo motungata na nĩ motungata makinyanĩru, tondũ kũu nĩkuo in any case mandagĩtarĩ magĩkoragwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwanĩki. 5 years.